Uge wate andũ ethĩ nĩ atongoria a rũciũ kaingĩ nĩ ũgwetagwo hatarĩ kwenjera ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo nĩguo kũmba mũthingi ũcio kũrĩra ũtaarani na kwaga gũcokia ngemi na mũciĩ iria itũmi iria irũgamĩtio cia kwaga uge ũyũ wage gũkinyanĩra. Ukweli ni kwamba tukiangalia kwa mtazamo kwenda mbele utakuta kwamba vijana watazidi kuwa na usemi na hicho ni kitu ambacho huwa kinafanyika katika kila rika. Ukirudi katika tamaduni nyingi, tamaduni zetu, watu wa kaunti, tamaduni za jamii hata ya Wamasai, unakuta kwamba kulikuwa kunafika mahali kwamba rika fulani ushawishi wake unazidi kuongezeka. Mwena wa Taita Taveta kũrĩ na gĩkundi gĩcokanĩrĩire kĩa Athoomi na andũ matheremete biacara-inĩ na mawĩra-inĩ ngũrani gũtaara andũ ethĩ igũrũ rĩgiĩ rũciũ rwao, ũndũire ũrĩa marauga nĩ watuire mwena ũyũ no ũgĩcoka kũriganĩra. Jiuliza unasimamia nini? Nia zako za jamii ambayo imekuzunguka ni nini? Na ukiwa na nia ambayo inaeleweka, basi inamaanisha hata kuenda mbele na mambo mengine itakuwa rahisi. Utabebwa kama mchanga ndani ya mto. Hii itasaidia sana vijana kwa sababu sasa hizi mambo na COVID-19 tangia yaanze hakuna kutangamana, hakuna kukutana. So na vijana wengi sana wamejiingiza kwa social media. That is WhatsApping, Facebook, Instagram and all other social media platforms. So hii itatusaidia sana manake vijana si lazima tukongamane kwa social hall ama kwa place moja ku have meetings ama kudiscuss vitu zenye ambazo zinahusiana na masuala ya vijana. Tutatumia hii jukwaa. Makĩaria marĩ mwena wa Voi, aikari aya maugĩte nĩ kũgĩa bata kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkĩrwo mĩtaratara-inĩ ya thirikari ya kaunti na kũheo mũthenya wakĩo nĩguo gũkorwo na rũciũ rwega rwa atongoria a matũũra na kũnina ũkĩa matũũra-inĩ ma Taita Taveta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.